nĩ mbĩtĩka iria cirarehete hamwe airĩtu anini kuma kũndũ gũtiganĩte arĩa mareruta gũthaka mũthako wa golf na iria cikoretwo cigĩthakwo kwa ihinda rĩa thikũ ithatũ kĩharo-inĩ gĩa Thika Greens. Next I'm going to the I'm going to play Nyeri Mount Kenya Championship, which is a Kenya Golf Union event. We are going to compete with the guys so that we can gain experience and world ranking points. Mũhotani wacio ararĩ Naomi Wafula nake Ashley Wall akĩiganĩra na namba igĩrĩ. Airĩtu aya makiuga atĩ nĩ marathomire maũndũ maingĩ marĩa makũmahotithia gũkũra mũthako-inĩ ũyũ. I would also like to encourage those who are planning to join or are thinking to join this sport. It's really nice. It's a good thing to do when your time, like to spend your time, the free time. Jane Bob Zanzibo ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atumia arĩa mathakaga mũthako ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ augĩte atĩ mbĩtĩka ici cirarĩ na muoroto wa gũcagũra timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra Kenya mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Africa bũrũri-inĩ wa Morocco mweri wa 11. We are going for the All Africa Championship trophy, which is going to be in Morocco from the 25th to the 30th of November. So this is one of the championships that is preparing them for that, and we already are seeing new faces and new names that will probably go to Morocco out of this championship. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Thika Greens Charles Kĩbirũ augĩte atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kwĩheana harĩ gũkũria mũthako ũyũ kũhĩtũkĩra kĩharo kĩao. Sisters airĩtu arĩa turenda ku promote ithuĩ tuhana ta Thika Greens ona ũngĩrora na ngwĩciona airĩtu mahũra arĩa mekũhũraga the ladies who are playing nĩ monire 90% of our caddies nĩ airĩtu na nĩ tũbangĩte mũbango ũrĩa tũkũmakũria nao mahũre golf wega. Ngiriboto ra Inooro TV kuma Thika Greens niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.